Ndiramenya nĩ kĩ kĩu ũmũthĩ, kĩu we ũmũthĩ ũrona ta kĩragũkĩra hinya, no ũmũthĩ nĩ njũkire gũkwĩra ũhoro wa Ngai mwene hinya wothe. Kwahoteka mbere yaku nĩ Mũfilisti, kwahoteka mbere yaku we ũhana ta Hagai, ũraigua ta wĩ werũ-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtuthũraga ithima. Kũrahoteka we ũraigua ta ta mũrimũ ũcio ũrĩ naguo nĩguo gũkũnina. Ndoka gũkwĩra kũrĩ andũ meragwo matare matukũ, no nake Ngai mwene hinya wothe akauga nĩ ũgũtũũra. Hena andũ maugaga atĩ ũyũ nĩguo mũico waku, no Ngai akanĩrĩra kĩambĩrĩria. Hena andũ maugaga we nĩwe makũhũra rĩu, no nake mũrũi wa mbara akauga mwena ũyũ agũgũtindĩkĩra ngiri na mwena ũyũ agũgũtindĩkĩra 10,000, na gũtirĩ ũgwati ũngĩgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hena andũ maugaga we ndũkona rũciũ, no nake Ngai akauga to rũciũ, nĩ niĩ Alpha na nĩ niĩ Omega, ũgũtũũra nginyagia njuĩrĩ ciaku igakorwo irĩ cia hoiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hinya wa Ngai.